kura naku tuwekatia as a country, as a nation. Nyabe njuge ithuĩ ta bũrũri harĩa twerekeire ri turenda gukinya harĩa gatiba ĩrĩ thomagwo ta katiba etie gũthomwo ta ngathĩti ati president okira aigua arenda gũthoma o headlines atutigere obituary ithuĩ andũ a kawaida tuthome igwareka tukukinyia bũrũri ũyũ harĩa president na thirikari ya Kenya kwanza gũthoma katiba ũrĩa kagĩrĩire magathoma rights cia Kenya magacihe gĩtĩo tondũ thirikari ithomaga powers and privileges of a president ayo no kona ngari na CC cigana ayo no korwo na mũcara hana atia makinyĩre nĩ hanjeri ayo no korwo akiheo urigitĩri nĩ thirikari ya gutetia mũmbunge wake makaruga makinya hanjeri ni ena haki ya gũtwarwo igoti-inĩ within 24 hours of arrest makaruga makinya hanjeri akorwo barabara kirurungana athomerwo erwo gĩtũmi gĩa kũnyitwo na makinya ni hakũgira njeri nyũmba mamuonie kotonda makaruga marenda gũthoma o harĩa handĩkĩtwo atirĩrĩ Kimani wa Icũng'wa niwe majority leader, his powers and privileges are so and so marenda gũthoma harĩa handĩkĩtwo mũmbunge ena right ya gũtwarwo nĩ magoti maitũ bũrũri wa UK no hakinya nĩ gũthoma hanjeri nĩgo nĩ gũkorwo agĩthiĩ macinani atakũrio kĩũria nĩ mũndũ makaruga makinya nĩ hanjeri nĩgo nĩ gũkorwo akiheo akĩingĩra cell na akaheo security ati Jeff gũkinyĩte mũndũ wanyu wa ma waigua nĩ athiĩ handũ ndũrĩ na thĩna no waigua nyitwo nĩ borithi mũgathi borithi kũmũikaria ndakoragĩrwo borithi so we want to get to a level where the constitution of the country is upheld na twakinya hau bũrũri nĩ ũkagĩra. Thank you very much. Thank you muno. Gwĩka ithuĩ millennials ũrĩa maitũ na baba magire gwĩka nĩguo rekwo nĩ ciana ici tũreta Gen Z na tũtikamahũthie na niĩ nguga atĩrĩrĩ na wateti nĩ matige kũmahũthĩra turekererie Gen Z matutongorie kũrĩ kĩũndũ ingĩ atĩrĩ na gĩthũngũ a genuine national conversation. Thank you very much. Asante sana Bwana Kung'o. Thank you Jerry, thank you Kathy. Tushamulie mũthenya. Shesheni hakuhe nawe.